Enda pamoja nasi. Ah, ah, thank you. But the beauty ya Ngai we mwene nĩ atĩ ndathamaga na ndĩrĩ kũndũ athiaga. Aca. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ tũcangacangaga. Ah, ithuĩ tũrĩ andũ a gũtebeba here and there. Ĩĩ. Tũmaga gwĩka atĩ ona ũkĩenda mbaithe na githĩ ndiakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra ona government. Yes. You know, those are very serious allegations. Very serious. Eh? Very serious. They are not just Ibataire allegations. gũkorwo igĩtĩkigwo with the seriousness they deserve. Ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Ũhoro wa kũbathĩrwo thirikari rĩ. I'm telling you. Ĩĩ, ti ũhoro mũhũthũ. Na ũgatuĩka atĩ mbeca iria ciarĩhirie andũ acio by the ciumĩte thirikari-inĩ. Ĩĩ, yes. Thirikari ĩrarĩha nĩgetha yũbathĩrwo ũguo. Ye ndĩronete mũndũ acorete kabica karĩ kega mũno. Ka mũcumaa ũthecereirwo handũ ũinamĩte ũkamundio mwena ũrĩa mũcumaa wakanaga. Na mũndũ ũcio agacoka agacora tarĩ goko ka mũcumaa kanyitĩte mũguĩ gakĩmundia kamundĩtie rĩu mwena ũrĩa ũgwakanaga, koguo mũguĩ nĩ ũrakana. O, mũcumaa ũrenda kũmundia mũcumaa. Mũcumaa nĩ mũmundie tiarĩ. No mũcumaa ũcio tiarĩ rĩ naguo rĩ wĩna goko. Na nĩ ũkagwatia kamũguĩ ga kĩbiriti ũrenda kwĩmundia na gũkũ rĩu thutha. Mũcumaa ũthecereirwo haha. Mũcumaa- Nĩ ũrakana. Ũthecereirwo ũikarĩte Na o wĩna goko. wĩ slanting, nĩwona ũcirantĩte o. Koguo mwena ũyũ nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrahĩa. Nĩ ũrahĩa tondũ nĩ mũmundie tiarĩ. Na mwena ũyũ naguo rĩ hena karũtambĩ kaumĩrĩte. Karĩa gakoragwo kakĩrĩte gatagatĩ wa mũcumaa. Ga mũcumaa. Rĩu guo mũcumaa wĩna goko nĩ ũrĩkĩtie kũmundia kamũcumaa gakĩrĩa kamũguĩ ũrenda kwĩmundia rĩu na gũkũ. That's a picture worth 1,001 words. No, but I want you to imagine and relate it now to what is happening. Eh? Yes. Relate it to what is happening. To what is happening. Tondũ maũndũ macio nĩ maũndũ very serious na nĩ maũndũ thirikari yagĩrĩire by the gũtuĩria na yũke na anja ĩrĩa yo if those allegations are true, because hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ndaiguĩte maũndũ ma gwĩta ũhoro wa treason. Tondũ kũngĩgĩtuĩka nĩguo rĩ, now that is treason in itself. It is treason in itself. Rĩu ti harĩa acio metagwo the Gen Zs kana arĩa twĩtaga the Gen Zs. Aca, rĩu treason nĩ kũrĩ the financiers a the Gen Zs na andũ acio mendaga ku occupy kĩndũ gĩtagwo parliament na nĩgetha mahagũre thirikari tondũ thirikari ndĩhagũragwo oro ũguo mũthuri. Aca ĩhĩ. Aca. Aca. Ta rĩu niĩ nawe tũtingĩbangwo tũkũhagũra thirikari. Yeah, we might be fools. No, we'll die We even must before, be even fools. before even we We think. must be fools. Yes, one thing, there is a lot of finance involved. A lot of money involved. Na planning. Na nĩ ĩrakiuga kũrĩ andũ amwe makĩrutĩtwo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgagĩkorwo ũkĩrĩ ũhoro mũritũ no nĩ ũhoro waguo gũthuthurio na kinyi nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ, is it true atĩ ti itherũ nĩ kwarĩ na andũ matuĩkire financed nĩgetha ma occupy parliament, marĩkia ku occupy parliament, in essence ma overthrow the government? It is not a joke. No, it And is it's not a small thing. Ti kaũndũ na ndĩngĩkorwo allegation ĩyo atĩ ĩhĩtũkĩre oro ũguo. Aca. Tondũ thaa ici no tuge nĩ allegation. Nĩ kwenda kũrĩmarĩmĩrwo ndipa. Nĩgetha kũngĩgĩtuĩka kwĩna ũma wa ndeto ĩyo rĩ, ona nĩ ndingĩthũra kwenda kũmenya andũ acio na marenda kũhagũra thirikari. Tondũ ona arĩa tondũ titiagwete rĩ, you do want to know them by names. No nĩgetha thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo na kona to ĩno bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo na andũ magwetaga maũndũ na magacoka maũndũ macio magathiĩ oro ũguo. He hĩndĩ Duale augĩte nĩoĩ financiers a Al Shabab na akiuga nĩ egũka na list nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ekwa mĩtitũ rĩu mena nũgũ. Na kwĩhingo ararĩ kwa defense. Ĩrĩa ararĩ defense. Nginya rĩu Environment rĩu ndagwetire. Ona ũmũthĩ ũyũ. No, we have that history. Ĩĩ, no rĩu angĩkorwo there is the truth, there is any truth, iota of truth thĩinĩ wa ndeto ĩyo, ũcio nĩ ũhoro very serious, by the way. Very serious allegations icio nĩ ndeto ciaguo gũtuĩranio nacio biũ, na especially gũgĩtuĩka atĩ nĩ andũ a Mount Kenya. Ĩ tondũ kũragwetwo andũ a Mount Kenya. A gĩtarũ gĩkĩ, tondũ nĩ wagwetire a gĩtarũ gĩkĩ, then those are very serious allegations. Na nĩ maũndũ mangĩtũiga kona-inĩ njũru mũno ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, tondũ for first and foremost nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũcagũrĩte atongoria arĩkũ? O acio. Atongoria aya acio tuĩka atĩ nĩo rĩu marĩ na ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa? Wa kũhagũra wa thirikari. Gũkĩenda gũkĩhagũra thirikari. So niĩ mwana wakwa no njugire ũcio nĩ ũhoro ũkwenda ũtuĩrio mũno, nĩgetha ũgĩcimbĩrwo na njĩra ĩgwete, ũma woneke, kĩhoto, na nĩgetha ona mũingĩ wa Kenya ũkorwo wĩ ithenu. Ũthererwo. Ĩ, ũthererwo nĩ Tondũ ũhoro. Rĩmwe ithuĩ aingĩ aitũ nĩ kũigua tũiguaga ũrĩa hihi kwahanaga rĩrĩa kwanatuĩka atĩ thirikari nĩ kwenda kũhagũrwo kana kũ overthrow. Na rĩrĩa rĩngĩ ũgakĩonaga gũkũ rĩngĩ nĩ thinema-inĩ na kĩ. Na ti kĩndũ gĩkoragwo gĩ peaceful. Ona rĩrĩ harĩ o kaũndũ kangĩ nĩgetha nĩ andũ tũkĩgĩe na ũtheri, tondũ kwĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga, ĩgakiuga ona maandamano maya nĩ funded. Ithuĩ twĩ mwena ũngĩ tũkaiga aca, nĩ organic. Na tũkaiga issues iria irarĩizwo nĩ andũ aya nĩ very genuine na nĩ maũndũ maratũ affect ithuothe twĩ ta bũrũri. Na koguo nĩ maũndũ very valid ĩ tũgĩkeria ndeto ici. No kũngĩgĩtuĩka atĩ kwĩna element ingĩ nacio ciendaga gũtĩkĩra advantage, the Gen Zs, then it become a serious issue ĩkwenda gũkĩroranwo nayo. Koguo ũkĩinũka, can you tafakari that? Angalie kama hiyo maneno ya Festus, maũndũ macio augire augĩte. Ĩĩ, nĩ ũkĩgeithĩtie no wa Jane. Ndageithĩka wa Jane.